Asifiwe. Nĩ tũkwenda kũmũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Mũrĩega? Ĩĩ, nĩ twacererwo hanini na nĩ tũkwĩhoka nĩ mũgũtũkirĩrĩria, nĩ tũgũthiĩ na mbere ũrĩa Mwathani ekwenda. Nĩ mwatũrekera? Ĩĩ, rekei tũhoe. Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Nĩ wega nĩ tondũ mũthenya wa Sunday rĩrĩa twarĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ twakũhoire rũtha atĩ ũrũmanĩrĩre na ithuĩ kiumia kĩu gĩothe kĩrathirire Mwathani, na nĩ tuonete hinya na ũhoti waku, na nĩ ũndũ wa ũguo ona gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ, ũhoro ũcio tũtingĩkua na ũhũthũ Mwathani, nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wega. Ithuĩ tũkĩte, ona arĩa angĩ mataratanya gũka maratuona kũu rũrenda-inĩ Ngai, othe nĩ tũramaneana moko-inĩ maku. Baba mwega, nĩgetha ũgĩũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩa St. Mark's Mũkũi gũtũrathima, ũtũrathime tũrĩ ithuothe. Twagĩkũhoya Ithe witũ wa igũrũ, tungata ũrĩa wothe tũkũheo mũthenya wa ũmũthĩ, Baba witũ nĩ twakũhoya kĩgongona gĩaku gĩtwarĩrĩrie. O rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ nĩ twahoya. Mwathani arogocwo. Tũthiĩ na mbere na mahoya thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya, karatathi namba 1. Tembũrangai ngoro cianyu na mũtigatembũrange o nguo cianyu, mũcokere Jehova Ngai wanyu, nĩ ũndũ we nĩ mwega, na ningĩ nĩ wa tha, na ndahiũhaga kũrakara, no nĩaiyũirwo nĩ ũtugi, nake nĩeriraga aiguithania ũũru. Kiugo kĩu nĩ kuma Joeli mũrango wa 2 mũhari wa 13. Tũngiuga tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, tũtirĩ na ũhoro wa ma thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ, we nĩ wa kwĩhokwo na nĩ mwagĩrĩru wa gũtũkirĩra mehia maitũ, ningĩ atũtherie maũndũ marĩa mothe maitũ matarĩ ma ũthingu. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na tũtikamaguĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe Ithe witũ wa igũrũ, no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, o na nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. O na kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe, kũmwatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgooca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikagĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, o na nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe twĩ haha, tuuge mohoro maya twĩ hamwe, na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuuge ũũ twĩ hamwe. Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro ciitũ na merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro ciitũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩu Ngai, kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werire andũ na ũhoro wa Kristo Jesu Mwathani witũ, na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno, tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire, na tũrĩ athingu, na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgoocagwo. Amen. Tũhoe na ihoya rĩa Mwathani twĩ hamwe. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgoocwo tene na tene. Amen. Mwathani, tumũra iromo citũ. Ngai, hiũha gũtũhonokia. Tũrũgamĩte, Ithe witũ arogocwo, o na Mũriũ, o na Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, Na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Gocai Mwathani. Handũ ha kũina Venite kwaya mũtongorie na rwĩmbo 208 kũraya kũrikĩru ngoro-inĩ citũ. Tũgoce Mwathani tũgĩthiĩ na mbere na service. Thank Tũikare nĩgetha tũthomerwo ithomo rĩrĩa rĩgũtũtongoria. Kanitha mwathani agocwo. Ithomo rĩrĩa rĩgũtũtongoria rĩkuma atũmwo 12. Atũmwo 12 twambĩrĩrie kuma o hau kamũhari ka mbere. Andũ arĩa mena ibuku rĩrĩ inene nĩ 1248. Rekei tũthome. Na rĩrĩ, ta hĩndĩ ĩyo Herode ũrĩa mũthamaki agĩitĩka kũnyarira andũ amwe a kanitha, akĩũragithia Jakubu mũrũ wa nyina na Johana na rũhiũ. Na rĩrĩa onire atĩ ũguo ekire nĩũgũkenia Ayahudi, agĩcoka akĩnyitithia Petero nake. Namo matukũ macio maarĩ ma kũrĩa mĩgate ĩtarĩ mĩĩkĩre ndawa ya kũimbia. Na arĩkia kũmũnyitithia, akĩmũikia korokoro-inĩ, akĩmũneana kwĩ athigari ikundi 4 arĩa marangĩraga Samu ana ana mamũrangĩre. Na nĩendete atĩ gĩathĩ kĩa Bathaka gĩathira amũrute hau amũrehe mbere ya kĩrĩndĩ. Tondũ wa ũguo Petero agĩikario korokoro-inĩ, no andũ a kanitha nĩmamũhoyagĩra Ngai na kĩyo. Na rĩrĩa Herode atigairie hanini amũrute ũtukũ oro ũcio, Petero agĩkorwo akomete gatagatĩ ga athigari 2, ohetwo na mĩnyororo 2. Na nĩ kwarĩ andũ a kũrangĩra korokoro kĩhingo-inĩ. Na atĩrĩ, mũraika wa Mwathani akĩmumĩrĩra, akĩrũgama harĩ we, naguo ũtheri ũkĩara kanyũmba karĩa aarĩ. Nake akĩgũtha Petero mwena, akĩmwarahũra akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra narua. Nayo mĩnyororo ĩrĩa ohetwo nayo moko ĩkĩgathũka ĩkĩgũa thĩ. Nake mũraika akĩmwĩra atĩrĩ, wĩhotore na wĩohe iratũ ciaku. Nake agĩka ũguo, agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, wĩhumbe nguo yaku ũnũmĩrĩre. Nake Petero akiuma nja akĩmũrũmĩrĩra, na ndamenyaga atĩ ũndũ ũcio wekagwo nĩ mũraika nĩ wa ma, no kwĩgereria egeragĩria atĩ nĩ kĩoneki onete. Na marĩkia kũhĩtũka arangĩri arĩa a mbere ona arĩa a kerĩ, magĩkinya kĩhingo-inĩ gĩa kĩgera kĩrĩa gĩa kumĩra itũũra-inĩ, nakĩo gĩkĩmahingũkĩra kĩo kĩene. Magĩkiuma nja magĩthiĩra njĩra o ĩmwe, na kahinda o kau mũraika akĩmũtiga agĩthiĩ. Na rĩrĩa Petero aiguire, akiuga atĩrĩ, rĩu ndĩkũmenya na ma atĩ Mwathani nĩareketie mũraika wake akahonokia kũrĩ Herode na kũrĩ maũndũ marĩa kĩrĩndĩ kĩa Ayahudi gĩtanyĩte kuona. Na rĩrĩ, arĩkia gwĩciria ũhoro ũcio, agĩthiĩ kwa Mariamu nyina wa Johana ũrĩa wetagwo rĩĩtwa rĩngĩ Mariko, nakuo nĩkuo andũ aingĩ monganĩte makahoya Ngai. Na rĩrĩa aringaringire kĩhingo gĩa thome, mũirĩtu wetagwo Roda agĩũka kũmenya ũrĩa wĩho. Nake amenya atĩ mũgambo ũcio waria nĩ wa Petero, ndaigana kũhingũra kĩhingo nĩ ũndũ wa ũrĩa akenete. No gũcoka agĩcoka na thĩinĩ ateng'erete, akĩheana ũhoro atĩ Petero arũgamĩte thome-inĩ. Nao makĩmwĩra atĩrĩ, we nĩ kũgũrũka ũgũrũkĩte. Nowe akiuga agwatĩirie atĩ ũguo nĩguo. Nao makiuga nĩ mũraika wake. Nowe Petero agĩikara o akĩringaringaga kĩhingo. Nao marĩkia kũhingũra, Makĩmuona makĩgegeara mũno. Nake arĩkia kũmakiria na guoko, agĩcoka akĩmahe ũhoro wa ũrĩa Mwathani aamũrutithirie korokoro-inĩ. Akĩmera atĩrĩ, ĩrai Jakubu na ariũ a ithe witũ maũndũ macio. Agĩkĩmatiga agĩthiĩ kũndũ kũngĩ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Mwathani agocwo. Nĩ ngũmũhe ũhoro wa ũhiki, naguo ũhiki ũyũ nĩ wa Moses Ngure wa Kagarĩ, na nĩ mũrũ wa Joel Kagarĩ wa Mbugua. Itũũra rĩake nĩ Mũkũiĩ, location nĩ Gathiga, kanitha wake nĩ St Mark's Mũkũi, na no parish ĩno ya St Mark's. Makĩhikithanio na Juliana Wangarĩ wa Kĩnyanjui, na nĩ mwarĩ wa Penina wa Njeri wa Kĩbũthũ. Itũũra rĩake nĩ Mũkũi A, location nĩ Gathiga, kanitha wake nĩ St Mark's Mũkũi, na noyo parish ĩyo ya St Mark's Mũkũi. Hangĩkorwo nĩ harĩ mũndũ ũĩ ũndũ kana kĩgiria kĩiganu kĩrĩa kĩngĩgiria andũ aya manyitithanio na njĩra ĩrĩa kanitha yathanĩte, ndarĩ hĩndĩ atagĩrĩire nĩ kuga, nĩ tondũ ĩno nĩyo hĩndĩ ya mũthia na ya gatatũ ya kwanĩrĩra ũhiki ũyũ. Ũhiki ũyũ ũgakorwo kũrĩa ACK St Stephen's Gathiga mũthenya wa Juma ĩ mbere itũ, mweri 19 wa August, thaa 5 cia rũcinĩ. Ngai amũrathime mũgĩthiĩ na mbere kũharĩrĩria ũhiki ũyũ wanyu, Moses and Juliana. Thank you, Captain. Jesu njikaria mũtĩ-inĩ. Rekei tũrũgame. He rũĩ rwa kũhonania rumaga Gorogotha, mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ ngocaga Ngai wakwa, hinya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Ndietagĩrĩra mũtĩ-inĩ, ndĩna kĩrĩgĩrĩro, nĩngakinya mũrĩmo ũcio mũthaka wĩ igũrũ. Hau mũtĩ-inĩ, hau mũtĩ-inĩ ndũre ngocaga Ngai wakwa, nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Tũrorete mũtharathi namba 10, tuge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie na watũmwo twĩ hamwe. Mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnengerwo Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe. Nĩakoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũrĩ. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Karatathi 11. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ihoya rĩa mũthenya. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe, ndingiuma haha ũtandathimĩte. Jesu ndahoya kũrathimwo. We ndingiuma haha ũtandathimĩte. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa 10 thutha wa ũtatũ. Rekei tũhoe. Mwathani ũiyũirwo nĩ tha, tega matũ maku twagũthaitha, ũthikĩrĩrie kũhoya gwitũ ithuĩ ndungata ciaku, na nĩgetha tũheo maũndũ marĩa tũhoyaga, ũtũme tũhoyage maũndũ marĩa marĩgũkenagia, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tuthiĩ na mbere na mahoya. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ, tũhoe twĩ hamwe. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mũkuu waitũ wothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tuthiĩ na mbere na mahoya. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake, tũhoe twĩ hamwe. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ ũmũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ngai witũ no ahote gwĩka maũndũ mothe marĩa maremaga mũndũ, ti-itherũ nĩamahotaga. Tũine Ngai witũ no ahote gwĩka maũndũ mothe. Rekei tũrũgame. Maremaga mũndũ, ti-itherũ nĩamahota. Ũkĩra, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, oya kĩbarĩ wĩtware. Wetereire mĩaka mĩingĩ, Ngai witũ akũrathime, mwĩhoko waku ũgathira, we ũkarigwo ũgwĩka atĩa. We wetereire mĩaka mĩingĩ, Ngai witũ akũrathime, mwĩhoko waku ũgathira, we ũkarigwo ĩniĩ we ũkĩra. Worship team, ũkĩra rĩu wĩtwa, worship team, ũkĩra rĩu wĩtware, oya kĩbarĩ. Ĩniĩ wetereire mĩaka mĩingĩ, Ngai witũ akũrathime, mwĩhoko waku ũgathira, we ũkarigwo ũgwĩka atĩa. Ũkĩra, Ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra, ũkĩra rĩu wĩtware, oya kĩbarĩ wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, oya kĩbarĩ wĩtware. Ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa. Amen. Mothe ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa. Amen. Mothe ũcio nĩwe ngũtũrĩra, ũcio nĩwe ngũtũrĩra. Wake wĩre ngoro horere. Harĩ Jesũ horera, horera. Harĩ Jesũ horera, horera. Harĩ Ĩ horera, horera. Harĩ Jesũ. Horera, horera. Harĩ Jesũ. Ngai wakwa nĩngegaga mũno ma Ngĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ, ngona tata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkwĩhoka. Tũgũcokeria ngatho Ngai Ithe witũ wa igũrũ mwene hinya wothe, nĩ ũndũ we nĩwe wombire thĩ ĩno na ũkĩũmba igũrũ na indo iria ciothe irĩ igũrũ na iria irĩ gũkũ thĩ, ona iria irĩ mũhuro wa thĩ. Tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ ona iria irĩ iria-inĩ we nowe mũciũmbi na nĩwe ũcitũragia muoyo. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe ũgĩcoka ũkĩũmba mũndũ na mũhano waku. Mũndũ ũcio nĩwe ũtũrĩte agũtangĩte, nĩ ũndũ ndahotaga kũrũmia na kũgwatĩria maũndũ marĩa ũmwathĩte. Nĩkĩo tuoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ rũcinĩ rũrũ, nĩ ũndũ nĩ ũtũheire mĩhũmũ ya muoyo ithuĩ ũtigĩtie matigari, nĩgetha tũke tũkũrĩrĩre na tũgũkaĩre nĩ ũndũ wa mehia na mahĩtia na waganu witũ mũingĩ mũno ma ũrĩa tũkwĩhĩtie matukũ macio mahĩtũkĩte, ona marĩa ũngĩkora atĩ nĩ matũhutĩtie kuma rĩrĩa tũingĩrire kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mwathani, mothe twagũthaitha ũtũrekere na ũndũ wa tha ciaku nyingĩ iria ũtũkinyagĩria, we mũnene wa anene. Gĩũke rĩu nĩ ũndũ nĩ ũgũtwĩka maũndũ ma tha na ma ũtugi, na nĩ tũretĩkia atĩ nĩ ũtũrekeire na nĩ ũgũtũthambia, nĩgetha onakĩo kĩgongona gĩkĩ Ngai wĩtĩkĩre gũkĩamũra na gũgĩtheria, nĩgetha wĩra ũrĩa ũkũrutwo kuma o rĩrĩa wambĩrĩirio rũcinĩ kuma gwĩ ciana cia Sunday school, ona andũ ethĩ, ona gĩthomo gĩa gĩthũngũ, na rĩu twakinya gĩthomo gĩa gĩkũyũ. Mwathani, wĩtĩkĩre gũtũtungata na gũtũrathima. Tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ ũtũhete muoyo, nĩ ũndũ kũrĩ angĩ me thibitarĩ, kũrĩ angĩ me mĩciĩ mataremenya, kũrĩ angĩ me ng'endo-inĩ. Mwathani, amwe mena mathĩna. Maũndũ maya mothe Ngai nĩ ũramona, tũgagũthaitha igũrũ rĩao, nĩgetha acio mahatĩkĩtwo kũu mĩciĩ-inĩ nĩ ũndũ wa ndwari kana ũthĩna ũrĩa ũngĩ wothe ũngĩkorwo ũgomanĩte na andũ aitũ, Mwathani, wĩtĩkĩre kũmaninĩra, wĩtĩkĩre kũmahonia, wĩtĩkĩre kũmahonokia, wĩtĩkĩre kũmanyamarũra. Ngai Ithe witũ wa igũrũ, nĩ twagũthaitha twĩnyihĩtie mũno ma. Arĩa me ng'endo-inĩ cia magũrũ, cia ngari, cia ndege, cia mĩgithi, o njĩra o yothe ĩngĩkorwo ĩkĩgerwo na kana nĩ maĩ-inĩ, Mwathani, ũcio wothe no wĩra wa guoko gwaku, nĩgetha wĩgocithie. Marathime no meke wega, no mamũranie na mathĩna o mothe. Watwĩka ũguo, no tũrĩcokia ngatho igũrũ rĩao, nĩ ũndũ nĩ wĩkĩte maũndũ ma tha na ma ũtugi. No tũrahoya, Mwathani, nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ mĩciĩ ĩgĩte na ithukathuko hau na harĩa hangĩ. Twarora mũikarĩre ũrĩa tũraikara, Mwathani, nĩ mũikarĩre wĩna mathĩna maingĩ. Kũmwe nĩ tũhatĩrĩirio nĩ mathĩna ma ndawa iria ihutĩtie ciana citũ na ciana cia ciana citũ. Kũmwe nĩ mathĩna ma njohi ĩrĩa ĩtũhutĩtie, ĩkahutia ciana citũ na ĩkahutia ciana ciao. Twagũthaitha, Mwathani, tondũ nĩwe ũmomoraga irĩma na ũgacoka kũharagania gũkagĩa werũ kũrarĩ kĩrĩma, nĩwe ũrũgamagia njũĩ, andũ aku makaringa, makahĩtũka, makoima mathĩna-inĩ, makona ũhurũko. Mwathani, twagũthaitha nĩ ũndũ nowe ũringaga ciama, ona arĩa arwaru ũkamahonia, ona arĩa atumumu ũkamahingũra maitho. Tũretĩkia gĩkĩ no kĩrĩma nĩ ũgũtwehereria, nĩ ũtumumu na no ũgũtũhingũra maitho. Nĩ ihoru inene, Ngai, twagũthaitha, nĩ wĩhia witũ mũnene ma, tũrekere mũno mũno mũno, nĩgetha ũhonie bũrũri witũ, tondũ bũrũri ndũngĩtĩka bũrũri ũtarĩ na andũ. Na rĩu nĩ wacio marorete gũthira nĩ ũndũ wa kũnyarirwo nĩ ũrĩa mũũru. Twagũthaitha ũtũhonokie kũrĩ ũgwati ũyũ. Watwĩka ũguo no tũrĩgũcokagĩria ngatho rĩrĩa tuona ũmwe witũ okĩte kĩgongona-inĩ na akoiga nĩ ũmwĩkĩte wega, nĩ ũmũkũrĩte, nĩ ũmũhonoketie, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tũrĩcokagia ngatho igũrũ rĩa maũndũ maya mothe. Tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wacio wĩtĩire harĩa bara, no ũthiĩte ũkĩmatungataga ũkĩmekaga wega, ona mũrĩithi wao ũgathiĩ ũkĩmwĩkaga wega, ũkĩmũheaga hinya mwerũ na arĩa mateithanagia nao. Wĩtĩkĩre kũmarathima na kũmongerera hinya o mũthenya o mũthenya. Rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩgocagwo. Twakũgatha na twagũkumia nĩ ũndũ nĩ watũrehe rĩu ningĩ rũcinĩ rũrũ, nĩgetha tũkwĩre wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Tũgagũthaitha nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, igũrũ rĩa ũthamaki ũrĩa ũneanĩte, tondũ twĩrĩte ũthamaki ũrĩa tũhoyaga nĩ atĩ nĩ ume igũrũ ũke gũkũ gwitũ. Woka gũkũ gwitũ ũkanengera arĩa ũigĩrĩire guoko nĩgetha matũtongorie. Twagũthaitha ũririkane mũthamaki ũrĩa ũnengerete ihinda rĩrĩ rĩa mĩaka ĩno ĩtano ĩgũka, Ruto, ũmuongerere hinya waku wa igũrũ, ũmũhe ũtaũku ta ũrĩa waheire Sulaimani, ũmũhe wĩnyihia ta ũrĩa warĩ na Sulaimani na Daudi, ũmũhe wĩriri kũrĩa angiuma nja ya ũhoro o ta ũrĩa Daudi akwĩriragĩra na mũgacoka kũgĩa ngwatanĩro, nĩgetha ihinda rĩrĩ rĩa mĩaka ĩtano Ngai ũmũtungate nĩgetha ahote gũtũtungata, ũmũthamakĩre nĩgetha ahote gũtũthamakĩra. Na ithuĩ Mwathani ũtũteithie kwaga gũteta nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũkuona na tũkũigua, no tũkagĩa na ihinda rĩa gũgũcokeria ngatho. Makĩria ihinda rĩrĩ ũtũhete kĩmera, nĩ tuonete guoko gwaku kwĩ igũrũ ritũ. Ti thirikari ĩkũgũithia mũtu, no nĩwe nĩ ũndũ wa ũtugi waku na ũtana waku mũingĩ ũrĩa ũtũtanahĩire igũrũ rĩa kĩmera. Nĩkĩo tũrĩ na ngatho Ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa maũndũ maya manene wĩgocithĩtie namo. Nĩ ũndũ ũtũhete mboco, ũgatũhe mbembe, na no ũgũtuĩka wega ona waru no ũtũhete. Tũracokia ngatho maũndũ mothe marĩa ũtũtugĩte namo kĩmera-inĩ gĩkĩ. Ngumo na ũgoci irogũcokerera, nĩ tũiyũkĩtie na ngatho. Tũrakũhoya Mwathani nĩ ũndũ wa kanitha waku mũtheru ũrĩa wegũrĩire na thakame, wĩtĩkĩre kũũtungata na kũũrathima, nĩgetha ihinda rĩrĩ onarĩo wĩna wĩra wa kũnyitĩrĩra na kũririkana gũgũcokeria ngatho na gũgũthaitha nĩ ũndũ wa ũthamaki. Ngai ũmahe hinya mwerũ kuma mũbishopu, archbishop na arĩa othe me rungu rwa archbishop na mabishopu na kanitha wothe wĩtanĩtio na Kristo, wĩtĩkĩre kũmarathima na kũmeka wega, na makĩria gũtuongerera wega waku wa igũrũ, nĩgetha tũgĩgũthaitha tũgũthaithage o kũna na njĩra ĩrĩa ũkuona nĩwe gũkũgocithia. Twĩke wega Ngai, nĩ twagũthaitha. Ona rĩu twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ twagũthaitha nĩgetha wĩtĩkĩre kwarĩria ngoro citũ ũkĩhũthĩra ndungata yaku Captain. Ũmũrathime na ũmwĩke wega, mũtongoria ũmwĩke wega. Mwene kĩgongona ndarĩ hamwe na ithuĩ, o kũrĩa arĩ ũmũrathime hamwe na nyũmba yake. Ndungata ciothe ona mũheani wa kĩrĩra othe ũmeke wega na ũmarathime. Twagũthaitha nĩ ũndũ wa marĩrinda ona ũmeke wega hamwe na mĩciĩ yao ũmarathime. Twagũthaitha nĩgetha wĩtĩkĩre gũtuonekanĩra ithuothe o ũmwe witũ na ihoya rĩrĩa arũgamĩtie. Twĩna mabataro matigarĩte na matiganĩte, wĩtĩkĩre gũthiĩ ũkĩheaga o mũndũ na rita rĩake ta ũrĩa agũthaithĩte na ngoro yake, nĩgetha rĩu twĩ ngwatanĩro na tũgũgwĩta na tũgĩkũria wĩtĩkĩre kũigua gũthaithana gũkũ gwitũ. Watũkinyanĩria Ngai no tũrĩgocaga na tũgakumia rĩtwa rĩaku. Rĩu gĩtuoe ũtwamũkĩre, ũtũrathime, ũtũtuge na kiugo kĩ muoyo. Nĩtũgwetereire Mwathani, tondũ tũtirĩ na hangĩ tũngĩona hena ũhurũko, na nĩtũramenya ũhurũko no haku, no harĩ we. Tũgagũcokeria ngatho nĩ ũrĩa warahũrĩte amwe makoretwo me itanda-inĩ nĩ maruo ma mwĩrĩ. Gatagatĩ-inĩ gaitũ twĩna amwe aitũ arĩa tũkoretwo tũgĩcũthĩrĩria na tũkĩgũthaitha igũrũ rĩao, na rĩu kũmarehe nyũmba-inĩ yaku, ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Ĩtĩkĩra gũthiĩ ũkĩmarathimaga na makĩria kũmahonia kũrĩa gũtigarĩrĩire, tondũ no guoko gwaku kwa hinya kwĩna ũhoti wa maũndũ macio mothe. Twagĩgũthaitha twĩnyihĩtie twĩ ngwatanĩro maya na marĩa tũtanakwĩra Mwathani, na nĩ ũkuona nĩ matwagĩrĩire, wĩtĩkĩre gũtũheanĩria Baba, nĩ twagũthaitha ma nĩ ũndũ twahoya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo ũcio Mwathani na Mũhonokia witũ, amen. Rĩrĩa ndakuĩte nĩ ũndũ wa mehia, ngĩaga mũndiũkia, Jesu we mwene nĩ anguĩrĩire na akĩndiũkia. Haha haha nĩ handũ ha kũgegania mũtharaba-inĩ, hena gĩkeno thutha wa thĩna mũtharaba-inĩ. Rĩrĩa ũkũrĩra no kagirĩka nĩ mehia maku we, tarĩ ũrakinya mũtharaba-inĩ ndũkahurũka. Haha haha nĩ handũ ha kũgegania mũtharaba-inĩ, hena gĩkeno thutha wa thĩna mũtharaba-inĩ. Tũnyitane ihoya rĩrĩ rĩratagwo ihoya rĩa Chrysostom ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru. Twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene, amen. Haha haha nĩ handũ ha kũgegania mũtharaba-inĩ, hena gĩkeno thutha wa thĩna mũtharaba-inĩ. Mwathani arogocwo. God is good and all the time. Tũkũgatha Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩu atũhe gũthiĩ mbere yake. Nĩ twarathimwo. Nĩ wetĩkia ihoya rĩrĩa wahoya Ngai nĩ arĩigua. Twamũkĩre irathimo citũ tondũ Ngai atwĩrĩire nĩ atĩ nĩ atũthikagĩrĩria, nĩ aiguaga mathaithana maitũ. Na kiugo thĩinĩ wa Isaiah 59 verse 1 yugaga atĩ matũ make matirĩ njika na guoko gwake ti gũkuhĩ kwaga gwĩka atĩa, kũhonania. Koguo Ngai witũ nĩ egũtũthikĩrĩirie na nĩ aigua mahoya. Arĩa moima arwaru nĩ mainũka mahonete, ũrĩa ũkire ngoro yake titikanĩtie, ithe ndwaigua nĩ waũrwo mũrigo. Let us appreciate the Lord. Ngumo na ũgoci irocokerera Mwathani. Mweke ũyũ nĩ ngũhe secretary nĩgetha atũmenyithie maũndũ marĩa me mbere, na o kanitha madukani mũkorwo mũkĩharĩria nĩgetha mũke mũgoce Mwathani na rwĩmbo. Kanitha, Mwathani agoco. Ndamũgeithia rũcinĩ rwega. Twamwamũkĩrĩte ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, na nĩ ngũria kana kwĩ mũndũ ũngĩkorwo atathomaga na ithuĩ. E mũgeni ne hau arũgame nĩguo tũmũnyite ũgeni. Gĩkondru thoma na ithuĩ. Tũkũmũhe ndagĩka nyinyi mũno mũtũgeithie. Mwathani arogocwo. Tiano a Mũkũi parish. Kenjuge ha marĩtwa njĩtagwo Nginyo kuma kũrĩa itũra rĩa Ngeca, thomaga kanitha wa St. Stephen Mahinga Peter. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ tondũ nĩ thome kanitha ũyũ tondũ ũkĩrĩ wakwa na nĩ na nĩkĩo gĩthome gũkũ. Njĩrĩgĩte gũthoma gũkũ hĩndĩ ndokĩte twahurũkagia mũtumia etagwo nyina wa Kamau kana Nginyo, ũcio arĩ tata na nĩguo njĩrĩgĩte gũkũ. Koguo rĩrĩirie kũrĩa kanitha witũ ũngĩũka, no mwanjĩra ngageithia nĩ Sunday ndigakĩ nĩ ngũra kwanyu. Kikanisa, okay, Bwana asifiwe. Majina yangu ni Joseph Namon Kamau. Nimetembea leo, tumeambatana na mzee Kamau Ndendeu ambaye ni guka wangu. Amenilea, amenisomesha, natoka kule Kitale. So niliamua hivi majuzi kukuja kumtembelea, nijue kwenye anaishi hii maeneo. Nashukuru Mungu kwa sababu naona huku pia watu wanamuinua Mungu. Maana kiishi kule nje pasipo Mungu maisha ni ngumu. So nawashukuru kwa ukaribisho wenyu katika kanisa hili. Muweze kubarikiwa. Asanteni. Mwathani agocwo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Sipora wa Kĩaru wa Tumu, na nĩ nyenda Jesu Kristo nĩ kũnyenda na kũnguĩra. Thomaga na kanitha wa AIC, no njũkĩte itũra rĩrĩ rĩa Karura gũcerera mũirĩtu wakwa. Ndakiuga handũ ha gũikara mũciĩ njũke tũthome na inyuĩ, na Ngai agocwo. Thank you nĩ ũndũ wa ageni acio matũcereire. Ngai akumio. Amarĩtwa njĩtagwo Joyce Wanjirũ wa Kĩnyanjui, ndĩ mwarimũ wa Sunday school na tũgũkĩte nĩ ũndũ wa ciana. Ngai amũrathime. Akristiano Jesu akumio, akumio rĩngĩ. Ha marĩtwa njĩtagwo Helen Kwitamet, nĩhonokete Jesu nĩ mwathani. Thomaga ACK St Andrews Wangunyo, ndungatagwo nĩ mũtungatĩri Reverend Aris, na twĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wa muoyo amũrathime. Bwana asifiwe. Ha marĩtwa njĩtagwo Elizabeth Wanjikũ wa Ng'ang'a, na Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Ndungataga kanitha wa ACK St Andrews wa Ngunyu, ndĩ mwarimũ wa Sunday school na tuma na exchange program, nĩkĩo tũgũkĩte gũkũ twĩna rũtha rwa mũtungatĩri. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Thank you nĩ ũndũ wa ageni acio othe matũcereire. O mũndũ acoka kũrĩa athomaga athiĩ na ngeithi cia Akristiano a Mũkũi Na nĩ twendete ageni, mũngĩgoka rĩngĩ mwĩ karibu sana. Maũndũ marĩa twĩ namo namo mahana ta ũũ: mweri 25 wenana, atumia arĩa maramũrwo nĩ magathiĩ kũrĩa St Emmanuel's Church Karuri thaa 3 macemanie na mũbishofu. Kiumia kĩa mission gĩkambĩrĩria Jumaine, na nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa indo iria mũthiĩte mũgĩtũheaga, na mũtongoria wa service nĩ egũtwĩra harĩa tũkũigĩrwo kĩondo nĩguo mũndũ ũngĩkorwo ataneyandĩkithia aheane kĩrĩa ekũhota. Nayo mission tũkamĩthiĩ ta ũũ: mũthenya wa Jumaine tũgakorwo tũgĩcera itũra rĩa Bethlehem na Macedonia. Naguo mũthenya wa Wednesday, nĩguo Jumatano, tũgakorwo tũgĩcera Nazareth. Naguo Aramithi tũgacoka tũgathiĩ itũra rĩa Jerusalem. Naguo Juma tũgathiĩ Galili na Judea. Na mũthenya ũcio wa Juma kuma thaa 10 na Juma kuma thaa 10 nĩ tũrĩkoragwo na crusade haha Matuka-inĩ. Mũcatha project no tũrathiĩ na mbere na kuoya ihiga, na mũthenya wa kiumia tuoire ihiga ta ũũ: English service tuoire 18,800, Kikuyu service tuoire 15,100, ciothe ciaturanĩrwo igoka 33,910. Ũmũthĩ ihiga tũkuerwo nĩ George Mushiri. Gĩthomo kĩa senior citizen gĩtigakorwo kuo kiumia tũrorete nĩ ũndũ wa mission ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Ona matũra mothe tũtigũkorwo tũrĩ na ngwatanĩro nĩ ũndũ wa mission. Mothers Union nĩ maracokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mwamaheire indo cianyu hĩndĩ ĩrĩa mararĩ na kiumia gĩa Talent Week kĩu kĩrathirire, na makoiga Ngai wa muoyo amũrathime. Matũra mothe nĩ tũigĩte maheane andũ 10, na kwĩ matũra mataheanĩte andũ, na nĩ tũroria itũra rĩa Galili matiheanĩte andũ, na itũra rĩa Macedonia, na nĩ tũroria matithie thutha wa service nĩguo makorwo makĩyandĩkithia, na itũra rĩa Bethlehem onarĩo nĩ marorio matithie thutha wa service, na praise and worship nĩ tũrorio tũcemanie nao harĩa nja ya kanitha ĩrĩa njerũ ya ngũrũ thutha wa service. Ũmũthĩ area dean na evangelist matinathoma na ithuĩ, me retirement ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũrĩa St Peter's Church Muongoya ya area dean Reverend Joseph Gachoba. Mweri 10 wa kenda mũtungatĩri nĩ atwĩrire tũkorwo tũkĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa kũrĩha kuota nĩguo tũgakorwo na mũthenya ũcio wa mweri 10 wa kenda, andũ meharĩrie na indo ciao nĩguo tũkahota kũrĩkia kuota itũ. Nĩ kũrĩ na mwaria wa ũhoro wa mental health, mũtongoria wa service nĩ ekũmenya harĩa ekũmũhera na ekuo service-inĩ ĩno ya Gĩkũyũ. Ngwatanĩro ya East Africa Revival ĩkuo ũmũthĩ kũrĩa PCA Kĩno. Itũra rĩa Nazareth nĩ megũkorwo na fellowship ũmũthĩ kwa Margaret Hinga kana kwa Wangonyo thaa 8. Maũndũ marĩa mangĩ twĩ namo mahana ta ũũ: nĩ ũndũ wa ũhiki ũcio wanĩrĩrwo, Akristiano othe nĩ metĩirwo ũhiki ũcio ũrĩa ũgakorwo kũrĩa St Stephen Church Gathiga, ũrĩa ũkambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ Juma ĩ mbere itũ, na thutha cai ũrĩa ũgakorwo kũu Hospital Hill thaa 8. Atumia othe nĩ marorio matithie thutha wa service. Kuma ACK Kathi Parish nĩ maratwĩtĩra Family Thanksgiving Service na fundraising ĩrĩa ĩgakorwo kuo nĩ ũndũ wa kũrĩkĩrĩria kĩgongona kĩrĩa maraka kũu mweri 3 wa 9 mweri mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 4:30. Kandi ĩno ĩtũmĩtwo nĩ Reverend James Njoroge Mbũgua na nĩ tũmũĩ kuma cukuru-inĩ wa Karura Kanyũngũ. Nĩ maroiga mena irathi cia ECDE na nĩ maroiga kwĩna vacancies cia PP1 na PP2. Mũndũ ũngĩkorwo wĩna mwana no athiĩ kũu cukuru, matiandĩkĩte no nĩ ngwĩciria nĩ mũthiĩ kũu cukuru. Nĩ gũgũkorwo na tuition ya mathematics, chemistry na biology, physics na Kiswahili. Mũndũ ũngĩkorwo na ciana cireka form 4 kana wĩ form 3 na nĩ ekwenda gũthomithĩrio mwana hĩndĩ ĩno mahingĩte, ĩgũkorwo kũrĩa Mwalimu Kagwara's Place near Gacharage Junction. Na no kũrĩ o ĩngĩ ĩrathiĩ na mbere o kũrĩa Kiambu Institute of Hotels and Catering hakuhĩ na Wangigĩ Level 4 Hospital, nayo ĩkanjĩrĩria oro rũciũ. Cierĩ irambĩrĩria rũciũ mweri 14. Mũndũ ũngĩenda notice ĩno no anyone thutha wa service. Ndĩna marũa haha ma Peter Njung'e Njenga, Stephen Thiong'o Kamau, HK Kibara, Joyce Wateremagua na Renard Njenga Thairũ. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo, tũthiĩ na mbere na service. Thank you. Okay, to appreciate our secretary. Thank you so much. Haya, kanisa madukani ĩtĩkĩrai gũka nĩgetha muoce Mwathani na rwĩmbo nĩgetha nake ũrĩa ũroithia ihiga akorwo akĩharĩria after kanisa madukani nĩguo egũka. Baba mugatiga Tũmahũrĩre rũhĩ rwega kanitha madukani kinyarai o hau na Ngai athiĩ na mbere kũmũrathima. Rĩu mweke ũyũ nĩ ngwĩta ithe wa Oscar nĩgetha oke oe ihiga. Arĩkia nĩguo tũgwĩta Madam Jerry Joram nĩgetha arie ũhoro wa mental health na njĩra nguhĩ ta ũrĩa twĩkire service ya gĩthũngũ. Yes, good. Kanitha mũrĩega? Kanitha mũrĩega? Mwathani agocwo. Nĩ rĩakinya ihinda rĩrĩa rĩa kũrehe ihiga. Na tũkĩrehaga ihiga, nĩ ndĩkĩtie kũmenya andũ amwe matiũĩ kũrĩa tũgwaka na mahiga macio tũrehaga haha. Na ndona nĩ njagĩrĩirwo nĩ njoe mweke ũyũ ndĩmũtarĩrie atĩ kũrĩa twakaga mũiguaga o mũcatha no mũtiũĩ nĩ ha, nĩ kĩea kĩ hau hakuhĩ kiumĩrĩte o bara-inĩ ya rami, umĩte na kũrĩa mwena wa Rwaka matuka-inĩ, wambatĩte ũrorete banana, ũhĩtũke mũcatha haha ũguo, matuka ma mũcatha, wambata o hanini ta yadi 100, mwena ũcio wa ũrĩo, he kĩea ũkuona kĩ open, nĩ kĩpakĩtwo ngari kũu thĩinĩ, imwe cia gũthambio ũguo cipakĩtwo kũu na mbathi, kĩu nĩkĩo kĩa kĩrĩa tũrathiĩ gwaka kĩrĩ o hau barabara-inĩ, na mũririkane kĩu nĩ kĩmwe kĩa nyingĩ iria twĩ nacio, tondũ twĩna kĩu na gĩkĩ na kĩngĩ kĩ harĩa na kĩngĩ kĩ mahĩndĩ, twĩna ciea icio inya, rĩu twambe kĩu nĩkĩo twambĩrĩire. Rĩu koguo nĩ wega mũndũ amenyage ona rĩrĩa ũkwambatĩra hau njĩra ĩyo ya banana kana ũgĩikũrũkĩra hau ũkonaga kĩa kĩu ũkoiga gĩkĩ nĩkĩo kĩa gitũ na nĩ tũroka gũgĩaka na no twĩke ũguo twĩ na gĩkeno mũno tũgĩcokagĩria Ngai ngatho. Nĩ twĩrĩgĩte gũthiĩ kuo magũrũ tumĩte haha, tũkagerera bara, tũgaikũrũkĩra ndenderũ, tũgaikũrũka nginya Rwaka, tũkĩambata na magũrũ nginya hau kĩainĩ kĩu tumĩte gũkũ. No amwe rĩngĩ matiakoretwo mokĩte kana amwe matiakorirwo mahotete, no nĩ twathire kuo na nĩkuo tũrenda gwaka kĩ nyũmba ta ĩrĩa rĩu ũrona harĩa ĩronanio, nĩkĩo mũrona tũkĩruta ihiga. Koguo rĩu rehe ihiga haha rĩa gwaka kũndũ kũu, nĩ ndakĩmũtarĩria kũrĩa tũrathiĩ gwaka. Haya, tuendelee na nyambĩrĩre gũikia hau ũguo. Come, come one, come all. Ĩni. Rĩu tũrakena tũkĩruta, tũrĩcoka gũkena tũkiuga one nĩ tũrakire. Ĩno nĩ ithuĩ tũrakire. Na twakire na ũndũ wa kũrutaga ihiga kahora, kahora, tũkĩruta kahora, o ta ũrĩa twahotithĩtio nĩ Mwathani, tũkĩruta, tũgĩikia gĩkabũ-inĩ ũguo tũraikia, tũgĩikia, tũgĩikia, tũrĩkie gwaka, tugage ĩno nĩyo tũrakire. Na no ũkorwo tũkarĩkia gwaka ĩyo, na twake ĩngĩ kũu kũngĩ ndamũgwetera guothe tũke twakĩte, twakĩte. Na arĩa magoka thutha-inĩ moigage a baba na maitũ na cũcũ na arĩa nĩo makire nyũmba ici, na ithuĩ nĩ twĩke kaũndũ kangĩ kega. Yes, no nginyagia tũkaigua tũgĩkenera ciĩko cia ũhotani iria tũhetwo nĩ Mwathani. Ti hinya kana ũhoti witũ, nĩ Ngai ũrĩtũhotithagia gwĩka guo, na twarĩkia guo tũkaiga tũrĩ atorie, tũrĩ atoria, na tũkoigaga ĩ karũmbo kau keragwo atĩa, keragwo atĩrĩrĩ, he karũmbo keragwo ũguo, hingo ciothe twakaga ka ha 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 ha, karũmbo kau nĩko tũkarigagĩrĩria tũkĩinaga kaga na rĩrĩa twahotana nĩ mahiga ma gwaka hekarũ ya tene na tene. Kau gatinagwo nĩ andũ matarĩ atoria, nĩ atoria, nao acio atoria acio nĩ ithuĩ. Good, thank you. Tũthiĩ na mbere kũruta kahiga kau twakaga hekarũ. Thank you, thank you. God bless you mightily, and we be blessed, all of us. Thank you. Yes. Thank you. Ithe wa Oscar rũhĩ rwega, thengio, Ngai akũrathime, nĩ hau watũkinyia. Rĩu nĩ ngwĩta Madam Alice Jerry Joram, tũ appreciate agĩũka. Karibu sana na njĩra nguhĩ nĩ egũtũhe ũhoro wa mental health. Mwathani agocwo. Kwa marĩtwa nĩ Njeri wa Joramu kuma Judea, na ndĩ mũkenu mũno gũkorwo hamwe na inyuĩ. Na itanathiĩ na mbere no kũmũcokeria ngatho nĩ ũrĩa mũnderete nginya haha nginyĩte, na no mũrathiĩ na mbere kũndera. Onokorwo tũtiaragia na inyuĩ, onokorwo mũnjũĩ personally, I have learned something from each and every one of you. Koguo ona wĩ itũũra-inĩ, wĩ thoko, wĩ kũu matuka-inĩ, ũgĩka ũrĩa ũreka, ũkamenya he mũndũ ũrakũrora na nĩ ara learn something from you. Ũmũthĩ ndĩ haha kũmwarĩria ũhoro wa ũgima mwega wa meciria. Ngoragwo ndĩ lecturer wa criminology and security studies, na ũmũthĩ ndĩ haha tũkorwo tũkĩmenya mũno ũhoro wa mental health. Na rĩrĩa twaigua mental health kaingĩ twĩciragia no depression. Depression nĩ ũmwe wa mĩrimũ mĩingĩ ya mental health. No mental health ngũthiĩ ngũtarĩria o igũrũ igũrũ tondũ twĩna idea ya mental health nĩ kĩĩ. No ũgima wega wa meciria nĩguo ũtũhotithagia tũgaikara wega, meciria maitũ me mega, twĩna thayũ, twĩna gĩkeno, tũkahota kwaria na in our community, tukahota kwaria na andũ, tũgateithania na gũ interact na arĩa matũrigicĩirie. Na hĩndĩ ĩrĩa maũndũ matũhobanĩra, rĩmwe nĩ twĩsecludagi, tũkehitha, kana ũkaigua ndũrenda nginya kwaria na andũ, kana rĩmwe andũ makaria mũno, amwe magathiĩ kwĩ drugs, amwe makambia gwĩka maũndũ, ũkona mũndũ ũrarĩ mwega agacenjia o rĩmwe. Rĩmwe nĩ maũndũ macia ma ũgima mwega wa meciria makoragwo magĩtũgia. Na ũndũ ũrĩa moru mũno na mũritũ, rĩmwe tũtimenyaga tũrĩ arwaru. By the way, ũngĩkorwo nĩ ũramenya wĩ mũrwaru, no ũkorirwo nĩ ũthiĩte therapy kana ũkerwo nĩ andũ, na nĩkĩo mũrimũ ũyũ ũratũgũmĩra mũno, tondũ ona tũtiramenya. We ũreciria nĩ maica maritũhire mũno, kana ũkauga to niĩ ndĩrahĩtũkĩra maũndũ maya, rĩu ũgathiĩ na mbere gũikara ũguo ũritũhĩirwo nĩ maũndũ nginya magakũhobanĩria biũ. Na tũrĩ andũ, na no mũhaka tũhetũkĩre maũndũ maya tondũ twĩ thĩ ĩno ya maũndũ maingĩ na maritũ. Na it's okay gũkorwo ũkĩigua kaĩ ũtarĩ sawa na maũndũ matũritũhĩra, nĩ wega ũka accept nĩ ma maũndũ nĩ manditũhĩire, no wethe mũndũ mwarie nake, kana ũthiĩ therapy, kana ũmenye nĩ atĩa ũgwĩka kũruta ũhoro ũcio nĩguo ndũgakũhobanĩrie. Na hĩndĩ ĩrĩa tũgũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ, he maũndũ maingĩ mũno, kwĩna symptoms ciũkaga, reke ndĩcithiĩ through. Signs and symptoms. Yeah. Rĩmwe nĩ tũiguaga kĩeha, ũkaigua o kĩũndũ gĩgoka, ũkaigua wĩna kĩeha mũno na ndũramenya kũrĩa kĩauma. Rĩmwe ũgakorwo wĩna maũndũ maingĩ meciria-inĩ, ũkanoga, mood ciaku igathũka, ũgakora nĩ ũrahũra nginya tũnyau kũu nyũmba, ciana ũgacihũra, ũgaciaria, ũgacigambĩrĩra mũno, no nĩ maũndũ makũhobanĩirie mũno. No ũmũthĩ ndikwenda tũ deal na tũ dwell mũno na maũndũ macio, ngwenda twarĩrĩrie ũhoro wa gũ prevent Na okorwo wĩ thĩiniĩ, okorwo wĩ mũrwaru, okorwo nĩ ũragerera maũndũ macio, nĩ atĩa ũngĩka nĩguo kuma hau? Itanathi na mbere no kũmũririkania, rĩrĩa twĩ thĩ ĩno maũndũ nĩ mokaga maritũ. Aciari nĩ njũĩ nĩ mũrarera ciana cigacoka igathiĩ, ona ũkarigwo ũyũ nĩ mwana wakwa. Maũndũ magoka na ithuĩ tũrĩ anini, maũndũ twakũra tũgakora maica ti ũrĩa tweciragia. Na the easiest way tũthiaga kwĩ njohi, kwĩitanga, na rĩmwe ona tũtimenyaga tũgĩka maũndũ macio. Nĩkĩo no mũhaka tũnyitanĩrĩre. Aciari, don't give up gwĩ ciana cianyu. Go to war for your children. Onokorwo ena kũu bara ũkona nĩ agĩte bata, kana kũu mũciĩ ũkona ah, ũyũ ona gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩka mũteithie, no ndũka give up. Wĩta mũciari, wĩta mama, wĩta cũcũ, thiĩ na mbere na kũmarora wega na kũmateithĩrĩria. Onawe wĩ mũciari, fees nĩ cingĩrĩrĩkire, ciongererekeire. Ta arĩa mena ciana university thaa ici nĩ ndĩramũiguĩra tha. Fees yongererekete biũ, ona primary kana kĩ, maũndũ magatũritũhĩra. Na to macio tu, to maũndũ ma mbia, nginya maũndũ ma mĩikarĩre. Kwĩna maũndũ maroka mamwe ona ndũramenya kũrĩa marauma. Na tondũ twĩ thĩ ĩno, maũndũ nĩ marathiĩ magĩcenjagia. Thaa ici internet nĩ yũkĩte, na nĩ yũkĩte na maũndũ mega na ĩgoka na maũndũ moru. No no njega, no mũhaka tũme embrace na tũhote ku overcome maũndũ marĩa moru mekũrehwo. Na ta twĩ ta kanitha, twĩ in the middle of this. Na nĩ wega tondũ twĩ kanitha-inĩ nĩ tũĩ na nĩ twĩna mwĩhoko Ngai e hamwe na ithuĩ. Tũtirarũa tũrĩ aika, tũrarũa Ngai e hamwe na ithuĩ. Na ithe tiguo? Kwoguo tũtikũrwo nĩ hinya, onokorwo wĩ mũrwaru, onokorwo maũndũ nĩ maingĩhĩte, tũtikũrwo nĩ hinya tondũ tũrarũa twĩna Ngai wĩ thĩiniĩ witũ. Nĩ atĩa ũngĩ tũngĩkĩenda? Na ithuĩ tũtirĩ na Ngai? Na nĩkĩ thikũ ici akristiano tũndũ tũkaga mũkamaka, mũkamaka, mũramakio nĩkĩ na mwĩna Ngai? Ngai e thĩiniĩ witũ na agĩtũtigĩra Roho Mũtheru. Na nĩguo ona tu overcome ũhoro ũyũ wa mental health. Hĩndĩ ĩrĩa depression yoka, nĩ yonanagia kwĩna ũndũ ũtarathiĩ na mbere wega. Na nĩ instinct itũ ĩgakwĩra haha ti hega, haha ti hega, no mũhaka wehere. Na rĩmwe nĩ tũremagwo ũkweherera atĩa, kana ũgũthiĩ through atĩa. It's not complicated. Nĩ kwĩĩtĩkĩra, ũkeĩtĩkĩra ũrĩa ũragerera, ũkamenya ndũrĩ wika, na ũkamenya Ngai e hamwe na ithuĩ, na o ithuĩ ithuothe twĩna hinya ũrĩa ũrendekana ku overcome challenge ĩrĩa ũragerera. Okorwo nĩ mĩrimũ, okorwo nĩ mbia, biacara nĩ thiru, maũndũ nĩ maritũ, wĩna hinya thĩiniĩ waku. Na ithe tiguo? O mũndũ o ũmwe witũ, we have that strength, we have that willpower thĩiniĩ witũ, na no tũhote. Kwoguo mathĩna ona marĩkũ mangĩũka, fight like you know who you are, fight like a child of God, na ũgathiĩ mbere wĩĩtĩkĩtie maũndũ maya matigũtũhota. Guka witũ na ithe matiathire magĩtũrũĩrĩra wĩyathi, nĩ mahotekire. Ona ithuĩ tũrakĩenda kũhoteka nĩkĩ nĩ maũndũ maya? Tũrenda generation itũ ĩthire nĩ ũndũ wa maũndũ maya maritũ? Tũkũhũrana namo na nĩ tũkũkĩra. Ona tũkĩaragia ũhoro wa mental health, nĩ ngwenda kuga ona kĩrĩa tũraria twĩmenyerere mũno, tondũ ona irio iria tũrarĩa nĩ ciratũthũkia mwĩrĩ na igatũma ona meciria maitũ Tũkaremwo gwĩciria wega, cigatũma tũthaye. Nĩ tũcokerere irio iria Ngai ombire, ndũma, ngwacĩ, kĩ, na mũtikauge ciĩna goro, tondũ rĩmwe nĩ njaragia ona mamu anjĩraga, ai aca, anga ciĩna goro mũno. Warega kũrĩa icio ũgathiĩ thibitarĩ, ndagĩtarĩ akwandĩkĩre ũcirĩe. Rĩu cirĩe wĩ mũkenu, tigai cukari, tigai na ngano, tigai na maũndũ macio, reke tũcokerere irio citũ. Na tũgĩthiaga na mbere na gũthoma, no kũmũririkania twĩ ta andũ, ũgima witũ mwega wa mwĩrĩ nĩ kũrĩ meciria, nĩ kũrĩ physical na nĩ kũrĩ social well-being. Ona tũgĩthiaga igũrũ rĩ, ona tũkĩhoyaga, no mũhaka twĩrore wega mĩĩrĩ ĩno itũ tũhetwo nĩ Ngai. Na ithuĩ tiguo? Tondũ tũgũkĩhota kũmũhoya atĩ angĩkorwo tũrĩ arwaru, angĩkorwo tũtirĩ na thayũ. Koguo nĩ twethe thayũ hingo ciothe, na twĩtĩkĩre, na twethe thayũ mũno mũno mũno, na tũtige kũmakio nĩ maũndũ, na tũikare tũmenyete Ngai e thĩinĩ witũ, na ũrĩa wothe ũragerera gũtirĩ ũndũ ũtarĩ solution. Rĩu mũtikanamakio nĩ ũndũ, gũtirĩ ũndũ ũtarĩ solution. Rĩmwe solution yaguo no ĩkorwo nĩ ũndũ gũkũhihinya, na tokorwo Ngai arenda gũgũthomithia kana arenda kweheranĩrie na ũndũ ũngĩ. Rĩu ĩtĩkĩra, ona Ngai nĩ Jesu nĩ agereire maũndũ maritũ mũno rĩrĩa arĩ gũkũ thĩ, no nĩ ahotanire. Ona ithuĩ no mũhaka tũhotane. No ona tũgĩthiaga igũrũ, tũrĩe wega, twĩyende, tũhurũke, to kũruta wĩra mũno, tũgĩe na mahinda maitũ ma mwanya, ma kũthoma, ma kũmenya na Ngai, gũikara na ciana citũ, tũkamarĩria, na tũhoe mũno. Nĩ tũhoyaga? Nĩ twĩhingaga? Twĩhinge biũ, tũthiĩ na mbere, na Ngai nĩ egũtũteithia. Ngai aromũrathima. Thengiũ mũno. Thank you. Tũhũrĩre Alice Njeri rũhĩ rwega. Arĩa matoĩ ũcio nũ, ũcio nĩ daughter ya Peris Joram. Peris Joram wĩha? O ndarĩ kuo. Kana Joram ithe wa Njeri. Tũma appreciate rĩngĩ. Nĩ mwarathimwo. Nĩ twatuĩka enlightened, nĩ atũmenyithia maũndũ maingĩ. Ngai arokũrathima Njeri na akirĩrĩrie gũgwĩka wega. Na akuongerere hinya na ũhoti na ũũgĩ mũingĩ wa gũtungatĩra ndungata cia Ngai hĩndĩ ĩrĩa ũrĩheagwo mweke ta ũcio. Nĩgetha rĩu tũheane iheo citũ na tũcoke. Sorry, nĩ ndĩraririkanio ũhoro wa tithe, ngwĩciria nĩ time ĩthiĩte mũno, nĩ mũgũtũrekera. Kwaya tũtongorie na rwĩmbo rũmwe nĩgetha arĩa mena icunjĩ cia 10 kana ngatho ĩngĩ mũndũ angĩkorwo eharĩirie gũka kũ worship Ngai nayo mwĩtĩkĩre gũka. Kwaya. Rekei tũhoe. Twakũgatha Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku Mwathani, ona wĩhokeku waku mũingĩ ũrĩa ũkinyĩirie andũ aya ndungata ciaku moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, gũgũcokeria ngatho kuma ngoro ciao thĩiniĩ tondũ wa wega na ũtugi waku Ngai iria ũkoretwo Mwathani ũmatugĩte nacio. Mena gĩtũmi gĩa gũkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũmahatũrĩte maũndũ-inĩ maingĩ, ona ũkamarathima riumagaro rĩao na icokero rĩao nĩ monete tha ciaku igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, igũrũ rĩa mĩciĩ yao, igũrũ rĩa mawĩra marĩa marutaga, na moka Mwathani na iheo ici manyitĩte na moko gũgũcokeria ngatho Ngai Ithe witũ. Ĩtĩkĩra kũmaririkana na ũiyũkie iheo icio cirathime nĩgetha Ngai Ithe witũ ũcitheremie na ituĩke cia kũruta wĩra waku thĩinĩ wa kanitha ũyũ Ngai, na wĩtĩkĩre kũmarathima. Twamahoera ũmongerere nyingĩ ciao cia gwĩteithia, ona nyingĩ Ngai Ithe witũ cia kũrehe thĩinĩ wa wĩra waku. Ũroririkana ihoya rĩothe marũgamĩtie mbere-inĩ ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha. Ĩtĩkĩra kũmaiguĩra tha Ngai, we ũheaga mũhandi mbeũ, aya ũromongerera Mwathani, na ũmahũrithanĩrie maita magethage igana kwa igana. Thengio nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ hamwe nao, na rĩu twamathĩra kĩrathimo gĩaku Ngai, na tũrauga thĩinĩ wa Mathayo 7 mũhari wa 7, tũhoe nĩ ũgũtũhe, tũringaringe nĩ ũgũtũhingũrĩra, na tũmathe ũthiũ waku Ngai, na nĩ tũgũkuona Mwathani. Ĩtĩkĩra Mwathani ya mahoya ũkamahe, maringaringa mũrango ũkamahingũrĩra, na mamatha makona. Rathimaga wĩra wa moko mao, na Mwathani ũmahatũre hatĩka-inĩ iria mangĩkorwo nacio. Mwathani, kũrĩ me haha magĩkwĩhokera maũndũ matiganĩte, angĩ matirĩ mawĩra, angĩ nĩ maritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre, angĩ mena maũndũ maramathĩnia ngoro-inĩ ciao. Ona kwĩna angĩ Mwathani maroka haha magĩtĩkia nĩ ũkũmahonia ngoro ciao, mĩĩrĩ yao na meciria mao. Twahoera aya ndungata ciaku, twandĩkire kiugo gĩaku igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, wĩtĩkĩre kũmahonia ngoro, mĩĩrĩ na meciria, ũmongerere Mwathani irathimo ciaku riumagaro na icokero rĩao, monage ũtugi waku Ngai, na matũre marĩ aku tene na tene, tondũ ũtugi waku nĩ wa tene na tene. Kĩmoe moko-inĩ maku rĩu ũmarathime, nacio iheo ici Mwathani ũcirathime, na ũmahũrithanĩrie maita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ twahoya. Amen. Ngai aromũrathima na amuongerere nyingĩ. Nĩgetha twĩharĩrie kũigua kiugo kĩrĩa tũkũreherwo nĩ our captain, Captain Faith, wĩigue atĩ Ngai nĩ egũkũhũthĩra ta ũrĩa ekwenda, na ithuĩ twĩtĩkĩre gũkirĩrĩria tu nĩgetha Mwathani arĩrie ngoro citũ. Ũndũ ũcio tũkũina rwĩmbo rwa 191 iria njerũ iria ngũrũ nĩ 150, Mũhonokia arogocwo. Noruo tũkũheana iheo citũ, koguo twĩke na ihenya na Ngai nĩ egũtũrathima. Kwaya. Thank you. Mwene Hinya Wothe, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ nĩ ũtũheire kanya gaka nĩgetha tũke thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani, nĩgetha tũke tũigue kiugo gĩaku, ona nĩgetha ũtũtungate na maũndũ mau mangĩ mothe ũtũtungatĩte namo, nĩ tondũ kinya haha tũkinyĩte Ithe witũ wa igũrũ nĩ tũkuonete. Twagĩkũhoya ngĩthiĩ na mbere kwaria kiugo gĩaku, ũhũthĩre ta ũrĩa we ũkwenda, mũthamaki ũrĩ tha, nĩgetha arĩa megũthikĩrĩria na niĩ ngĩaria tũtuĩke a kũrathimwo nĩwe. O rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ nĩ twahoya. Mathangania ma Saitani o rigũtirĩ ingĩhota gũtũthũkia tũmwĩhokete hinya wothe wa Saitani ona wara wake wothe ndũngĩtigithania Jesu na arĩa endete. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Ngeithio ũguo tiga kwĩnyitanĩria. Leo hakuna baridi sana, githĩ tiguo? Ĩĩ, ndĩ mwega. Kristo wa Ngai nĩ Mwathani na mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Nĩ ndĩramũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũhe mweke ũyũ nĩgetha njarie kiugo gĩake mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twarĩirio maũndũ maingĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ona nĩ twathomithio nĩ mũirĩtu ũcio witũ, na nĩ tũgĩkenaga mahinda marĩa tũkuona atĩ ciana cioimagara igacoka na kĩndũ, githĩ tiguo? Ĩĩ, nĩ tũkenaga mũno tondũ nĩ tũĩ atĩ no gũkĩrĩ maumagaraga na magoka, githĩ tiguo? Ĩĩ, na matiũke na kĩndũ, na nĩ ũndũ wa ũguo tuona kĩrathimo kĩu tũkagatha Ngai. Na mweri ũyũ tũraragĩrio ũhoro wa health, ũhoro wa health nĩguo wĩ thĩinĩ wa mweri ũyũ, na nĩguo ũcio ũkwaragio nĩ Njeri, na nĩ ũndũ wa ũguo rĩu niĩ ngũka ndĩkĩrĩrie hau hangĩ ũndũ na ihinda rĩaguo. Nguga Kristo wa Ngai nĩ aikarĩtie ngoro yakwa ĩna thayũ ona ĩna kĩrĩgĩrĩro, na nĩ ũndũ wa ũguo no ndĩmwĩhokete. Nĩ ngenaga mahinda marĩa ngũruta ũira. Ihinda rĩrĩ microphone ĩno ĩrathiĩ ĩgĩtinagia, nĩ ũndũ wa ũguo waigua yatinia ndũgecirie nĩ ni ndakira, nĩyo yeka atĩa? Nĩyo yakira. Niĩ nĩ ngenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa ngũigua twerekeire mission, ta ũrĩa kiumia gĩkĩ kĩngĩ tũrorete mission, nĩ tondũ niĩ ndĩ product ya mission. Indo nyingĩ ũngĩcirora nĩ wendaga kũmenya ciathondekeirwo kũ, githĩ tiguo? Niĩ ndathondekeirwo mission, made in mission. Kũu nĩkuo Ngai witũ ndacemanirie nake na agĩtuĩka wa kũngarũrĩra mũtũrĩre, na nĩ ũndũ wa ũguo mission ĩno ĩroka kũrĩ na arĩa targeted, kũrĩ arĩa Ngai atũmanĩte kũrĩ kĩ? Kũrĩ o. Na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ tũĩ atĩ Ngai kũrĩa atũmana gũthiĩ gũgategwo, no nginya gwĩke atĩa? No nginya gũtegwo. Njĩtagwo Faith wa Kĩnyanjui, nĩ ndaririkana ndiugĩte na nĩ nyonire tuma na ageni. Na nĩ ũndũ wa ũguo hĩndĩ ĩyo ya mission Ngai witũ akĩnginyĩrĩra, ona ndorĩire mission mũno tondũ ndiendaga ũhoro ũcio, ona ndiendaga ageni acio. Ngai angĩkorwo nĩ agũtangetete no ũgwĩka atĩa? No ũrĩkinyĩrĩrwo, nĩ tondũ wĩra wa Ngai ti wa tũhũ ona hanini. Na nĩ ngenaga nĩ tondũ ciugo twaririe ciĩ thĩinĩ wa Isaia nĩcio ndarĩirio niĩ ndiaragia, Isaya 1 hau 8, atĩ ona mehia manyu mangĩkorwo marĩ matune ta gakarakũ, atĩ Ngai witũ nĩ acenjagia. Na kũu kũngĩ nja kũrĩ na acio angĩ othe tũthomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation, na ciugo icio ikĩnenehera mũno, na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ ngathaga Ngai mũno mahinda marĩa nguona nĩ andũmire ũtungata-inĩ wake, ngamũhoya andeithie gũtoria ona kũhota nĩgetha nginyie harĩa wendi wake ũrĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twathomerwo ithomo na nĩ rĩthomirwo wega nĩ wani, ndikũrĩcokera no nĩ ngũthoma hanini nĩgetha tũtwarane thĩinĩ wa kiugo. Narĩo ithomo rĩu ũngĩkorwo ũkire thutha warĩo nĩ kuma atũmwo 12, atũmwo 12 twambĩrĩrie ĩmwe twathi na mbere, na rĩroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ ta hĩndĩ ĩyo Herode ũrĩa mũthamaki Agĩitĩka kũnyarira andũ amwe a kanitha, akĩũragithia Jakubu mũrũ wa nyina na Johana na rũhiũ. Na rĩrĩa onire atĩ ũguo ekire nĩ ũgũkenia Ayahudi, agĩcoka akĩnyitithia Petero o nake. Namo matukũ macio maarĩ ma kũrĩa mĩgate ĩtarĩ mĩkĩre ndawa ya kũimbia. Na arĩkia kũmũnyitithia, akĩmũikia korokoro, akĩmũneana kwĩ athigari ikundi inya arĩa marangaga camu ana ana mamũrangĩre. Na nĩendete atĩ gĩathĩ kĩa Bathaka gĩathira amũrute hau amũrehe mbere ya kĩrĩndĩ. Mwathani agocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda thimu itũ ĩkorwo ĩ kuma thĩinĩ wa korokoro, coming out of prison, kũrutwo korokoro, kũrutwo korokoro nĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre korokoro nĩ nyingĩ. Na nĩ twathoma hau twaigua atĩ hĩndĩ ĩyo Herode arĩ mũthamaki, atĩ akĩigua ekwenda mũno kũnyarira kanitha wa Ngai. Na twerwo nĩ kiugo atĩ akĩnyarira kanitha, na haha twakinya mũhari wa mbere nĩ atĩ akĩhota kũraga mũrutwo wetagwo Jakubu, na akĩmũraga na rũhiũ rwa njora. Kiugo gĩgatwĩra atĩ Jakubu ũcio mũrutwo wa Jesu oragirwo hadharani mbere ya kĩrĩndĩ kĩu kĩa Ayahudi, na mũthamaki Herode agĩtinio mũtwe na rũhiũ rwa njora. Na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ tũkuona ũrĩa mbara yeheire kanitha mahinda-inĩ mau. Na nĩ ũndũ wa ũguo hĩndĩ ĩyo Jakubu oragithio nĩ Herode. Herode ti wĩra warĩkire, Herode nĩ wĩra ambagĩrĩria. Nĩ tondũ nĩ oigĩte movement ĩyo no nginya ĩke atĩa? No nginya ĩtige, no nginya ikome, no nginya ĩkinye mũthia. Nĩ tondũ matigũthiĩ na mbere na kũhunjia, matigũthiĩ na mbere na kũhura ũhoro ũcio wa Ngai. Na Jesu akorirwo akua, akĩriganĩrwo atĩ nĩ kũrĩ na roho ũrĩa arutwo acio matigĩirwo nĩ Jesu mahinda marĩa akuire, maheirwo roho nĩgetha ũmateithie, nĩgetha mahote gũkinyĩra kĩrĩndĩ ta ũrĩa ndungata cia Ngai iteithagio ikahota gũkinyĩra kĩrĩndĩ. Na nĩ ũndũ wa ũguo arĩkia kũraga Jakubu, nĩ kwarĩ na thigũkũ ĩyo twerwo ya kũrĩa mĩgate ya kũimbia. Akĩmenya thigũkũ ĩno ndikũraga Petero thigũkũ-inĩ, ona ndikũraga Petero ihinda rĩu ndoraga Jakubu. Akĩoya ikinya rĩngĩ, na nĩho haha twathoma, tondũ wa ũguo Petero agĩikio korokoro, na no andũ a kanitha nĩ mamũhoyagĩra Ngai na kĩo. Na rĩrĩa Herode atigairie hanini amũrute ũtukũ oro ũcio, Petero agĩkorwo akomete. Atĩ Herode akĩhingĩrithia Petero, amũhingĩrithirie ena matanya nĩ egũcoka amũrute amũrehe hadharani kĩrĩndĩ-inĩ nĩgetha ningĩ amũrage o toguo oragĩte Jakubu. Petero nĩ tũĩ arĩ mũrutwo wa Jesu, na arĩ mũrutwo Herode angĩoririo a describe mũndũ ũgwĩtwo Petero, nĩoĩ arĩ a ring leader, arĩ mũndũ ũngĩahotire gũtongoria arutwo acio angĩ na meke maũndũ. Na nĩamenyaga atĩ ahota kũnyita Petero atakuwa funzo hata kwa watu wengine. Ta ũrĩa tũthiaga igoti-inĩ, mũndũ akerwo we wohwo, nĩgetha arĩa mena kũu nja mareka ũguo ũrekire maigue ũrĩa twagwĩka. Twakuoha mĩaka 10 tondũ nĩ waiya ngũkũ, nĩgetha ũrĩa ũrabanga kũiya ngũkũ na kũu amenye onake noguo tũrĩmwĩka. Na nĩ ũndũ wa ũguo Herode akĩmenya atĩ ekũmũrehe hadharani e mũnene wao, nĩgetha othe kũrĩa marĩ amekĩre guoya wa kwaria injiri. Na gũtirĩ ũĩ ta Ngai. Petero nĩ tũĩ arĩ na hinya mũingĩ. Petero nĩ tũĩ nĩwe wageranagia na Jesu, akamwĩra njĩra njũke. Angĩkorwo we nĩwe Jesu, njĩra njũke ngereire maĩ-inĩ. Agacoka nĩwe wakanire Jesu maita maigana? Alimkana mara ngapi? Akĩmũkana maita matatũ. Petero nĩ arĩ na issues nyingĩ. Akoretwo agĩka tondũ ona nowe wakinyire rĩa mbere kaburi-inĩ arutwo ake mungu-inĩ kuona Jesu ndarĩ handũ harĩkũ, ndarĩ handũ hau. Nĩ ũndũ wa ũguo he was very active in the ministry. Thĩinĩ wa ũtungata ũcio Petero nĩ arĩ mbere mũno, na nĩ ũndũ wa ũguo Herode nĩ amenyaga atĩ ena catch njega mũno thĩinĩ wa arutwo acio nĩgetha amũragithie. Petero arĩ kũu njera ahingĩrĩtwo. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũrĩ na ngurubu ĩngĩ na kũu ĩrĩa yetagwo kanitha. Ĩyo ngurubu nĩ kũmũhoera yamũhoyagĩra, earnestly praying, earnestly praying for him, atĩ marĩ handũ nĩ kũhoya marahoya, na matiahoyaga Ngai nĩgetha Herode, atĩ nĩ megũthiĩ kwĩ Herode makamũthaithe arekererie Petero, no mahoyaga nĩ tondũ nĩ mamenyaga Ngai aigua nĩ egwĩka atĩa, kũrĩ ũndũ egwĩka. Nake Petero ekũrĩa njera atĩ arĩ gatagatĩ ka athigari. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra, alikuwa katikati ya askari waine, na atĩ kũrĩ ũtukũ, atĩ na kũrĩ ũtukũ tũngĩthoma hau. Na rĩrĩa Herode atigairie hanini amũrute ũtukũ oro ũcio, Petero agĩkorwo akomete gatagatĩ ka athigari erĩ. Atĩ rĩu ihinda rĩa Herode rĩ hakuhĩ gũkinya nĩgetha athiĩ arute Petero, nĩgetha amũrehe kĩng'ang'a-inĩ amũragĩre ho. Ngai akĩruta wĩra wake ũtukũ ũcio. Ũtukũ, ũtukũ nĩguo maũndũ maingĩ mekĩkaga. Ũtukũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ to nginya gũkorwo nĩ ũtukũ wa nduma, no gũkorwo nĩ ũtukũ thĩinĩ wa mũtũrĩre na ũikarĩte o hau thĩ, no nĩ ũtukũ thĩinĩ wa maũndũ-inĩ maku. Ũtukũ rĩrĩa mathabu maku mahĩngĩcanĩte, ũtukũ hĩndĩ ĩrĩa atĩ ona wahũrĩrwo thimũ no ya gũkũrandũra, ũtukũ hĩndĩ ĩrĩa ciana ciaku ciĩigĩrĩire gũkũrema, ũtukũ hĩndĩ ĩrĩa kĩhiko gĩaku kĩritũhĩte mũno, ũtukũ, ũtukũ, ũtukũ hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ wĩragwo nĩguo wĩhaga. Tondũ ona mũndũ nĩ atindaga wega mũthenya, no ũtukũ ũgetia ũkaremwo gũkoma nĩ tondũ maũndũ nĩ mehire, ona matarania nĩ maingĩhire, ona toro ndũngĩona. Ũtukũ ũcio nĩguo wahanaga. Ũtukũ ũtumanĩire Petero. No ũndũ kũrĩ kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra atĩ Petero agĩkorwo akomete gatagatĩ ka athigari erĩ, arangĩirwo na nĩ mwĩkĩre bĩngũ no etoro. Toro ũngiuma kũ gatagatĩ ka mathĩna, gatagatĩ ka makũmbĩ, gatagatĩ ga gweterera rũciũ, unapelekwa kũu kĩng'ang'a-inĩ ũthiĩ ũkoragwo. Lakini Petero alikuwa amelala, arari akomete nĩ tondũ nĩ kũrĩ thayũ Ngai aheaga andũ ake ona gatagatĩ ka mathĩna. Ndiũĩ kana Ngai nĩ akũheaga thayũ ona gatagatĩ ka mathĩna rĩrĩa ũrĩ namo. Ndiũĩ kana nĩ wonaga toro rĩrĩa wĩna mathĩna. Toguo Petero aliweza kulala one gatagatĩ ga kĩ ka mathĩna, ona akĩmenyaga nĩ aracario nĩ kĩ, agĩkĩmenyaga nĩ aracario nĩ thũ yake. Nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũririkanagia atĩ mahinda maingĩ thũ nĩ ĩkoragwo ĩkwĩhĩtĩire ya maũndũ, no rĩrĩa wathiĩ magũrũ-inĩ ũkahoya Ngai agakũiguĩrĩra tha. Petero aikarĩte hau etereire o ũrĩa kũrĩthiĩ, nake Ngai akĩmũtũmanĩra. Nake Ngai akĩmũtũmanĩra. Ngai nĩ atũmanagĩra andũ ake, agĩtũma mũraika amũrute gatagatĩ ga thigari icio, na akĩmũruta na akĩmũtwara, akĩhĩtũka thigari cia mbere, akĩhĩtũka kĩhingo, kĩhingo gĩgĩkĩrwo remote nĩ Ngai gĩkĩhingũra, na mũraika ũcio ndarĩ ũndũ amwĩrire. Amwĩrire ĩkĩra iratũ na wĩhotore, nĩgetha wĩke atĩa? Nĩgetha ume. Ona ithuĩ no tũheagwo opportunities nĩ Ngai cia kwĩhotora, ũkehotora kĩmahoya, ũkehotora kĩmawaitha. Petero ona ndarĩirio ũndũ ũngĩ nĩ thigari ĩyo, nĩ mũraika ũcio, atwarirwo Aumio ndonire mũraika ũcio rĩngĩ na agĩthiĩ. Mahinda mamwe nĩ tũkoragwo twĩhĩtĩirwo mũno nĩ thũ, nĩ tũkoragwo twĩhĩtĩirwo mũno nĩ thũ. Toguo Herode ehĩtĩire andũ aya a Ngai. No kiugo kĩa Ngai nĩ kĩngenagia mũno, na mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa ndĩciragia na ndindaga ngĩcokera hau atĩ mahinda marĩa Balaam atũmirwo akarume Isiraeli nĩ tondũ mũthamaki Balak nĩ acũthagĩrĩria akona ta bũrũri wake wĩ handũ horu, ta Isiraeli mekũmũingĩrĩra gũtuĩke kwao. O maikarĩte gĩtuamba kĩrĩa marĩ thĩinĩ wakĩo, magĩka maũndũ mao na nĩ kũhĩtũka mahĩtũkaga. Ona matioĩ atĩ kana mũthamaki Balaki nĩ arathĩnĩka kana Balamu nĩ aratũmwo akamarume. No ũndũ kũrĩ nĩ atĩ Ngai agiririe Balamu akarume andũ acio, tondũ andũ arĩa Ngai arathimĩte hakuna yule anaweza kuatukana. Githĩ tiguo? Andũ arĩa Ngai arathimĩte gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhota kũmeka ũru, gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhota kũmaruma. Toguo tũkwĩrwo nĩ kiugo, Petero akĩrutwo gatagatĩ. Na no tũmake mũno na tũrigwo kaĩ Ngai ekaga atĩa, atĩ Jakubu nĩ atinio mũtwe, no Petero nĩ eka atĩa? Nĩ ahonokio. Tondũ Ngai ekaga ũrĩa ekwenda na tũtingĩhota gũtuĩria ũrĩa Ngai ekaga maũndũ make. Jakubu akĩũragwo, Petero akĩhonokio. No nĩ tũkuona kiugo kĩa Ngai gĩgĩtwĩra atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Petero athire kũrĩa kwahoyagĩrwo, ũngĩthoma na hau ũthiĩ na mbere, Petero rĩrĩa akinyire kanitha-inĩ ũrĩa ahoyagĩrwo, kwa nyina wa Jakubu, Johana, Mary nyina wa Johana, nĩ kũu matuĩte kanitha, tondũ ona matingĩakĩhotire kũgĩa kanitha ta ũyũ twĩ naguo, nĩ kanitha wa kwĩhitha. Mathi kũu mũciĩ kwarĩ na kanitha ũcio, atĩ rĩrĩa Petero athire akĩringaringa mũrango, kairĩtu getagwo Roda gagĩũka kũhingũra. Ana gatiamuonete, gakĩigua mũgambo, gakĩigua atĩrĩrĩ, ũcio nĩ Petero. Tondũ nĩ mũrĩithi wakarĩithĩtie, nĩ koĩ mũgambo waũ? Nĩ koĩ mũgambo wake. Atĩ gagĩcoka na kũu thĩinĩ kwahoyagĩrwo. Gagĩthiĩ gakĩmera nĩ ũcio nĩ Petero. Atĩ makerire nĩ kũgũrũka gekĩte atĩa? Kagũrũkĩte. Na ũguo nĩguo mahoyaga gwĩkĩke. Andũ a Ngai, tũrabatara kũhoya twĩtĩkĩtie atĩ Ngai nĩ egwĩka atĩa? Ngai nĩ egwĩka. Acio mamakire kinya makĩra kairĩtu nĩ kagũrũku, ũcio ndangĩtuĩka Petero, tondũ Petero e korokoro, na nĩ tũĩ mahoyaga nĩgetha Petero arekererio kuma thĩinĩ wa korokoro. Mahinda maingĩ rĩmwe nĩ tũcokaga tũkorwo nĩ hinya ũrĩa tũkũhoyaga Ngai atwĩkĩre, tũgacoka tũkahana Ngai acokia mahoya nĩ twamaka, Ngai acokia mahoya ti ta tũramenya atĩ ona makiragio nĩ Petero meragwo kirai, kirai ndĩmũhe kĩ? Ndĩmũhe ũhoro ũrĩa gwathiĩ. Na nĩ ũhoro wa ma mahoyaga Ngai nĩgetha acokie mahoya. We ndiũĩ nĩ mahinda marĩkũ wanahoya, ũkahoya ũgacokerio mahoya na ndũkũmenya atĩ ona ihinda rĩa gũcokia ngatho no kũhoya ũreka atĩa? Ũrahoya kinya ihinda rĩa gwĩka atĩa? Rĩa gũcokia ngatho. Ũrahoya Ngai, Mwathani nĩ ndakũhoya ũhe mũtumia, ndĩrakũhoya ũhe mũthuri, na wacemania nao ona wageithio habari yako ndũgũcokia. Rĩu Ngai nĩ eke atĩa? Ũrera Ngai, Mwathani ndakũhoya ũhe rũbaru rwakwa, he rũbaru rwakwa Mwathani nĩ ndagũthaitha. Ũgacoka ũgacemania na Wambũi na no wende ta ũcio, ũgacũthĩrĩria na ndũkũmũgei, ũkaruta kũ? Si unatakiwa hata wewe wĩke ũ? Ngai nĩ arenda twĩke action, twĩke ũ? Twĩke ũndũ nĩgetha ona ahote agatũcokeria mahoya maitũ. Acio matiamenyire ihinda rĩa gũcokia mahoya nĩ rĩeka atĩa? Ihinda rĩa gũcokia mahoya nĩ rĩakinya, mathire ona mbere, ona mbere kũhoya. Nĩ ũndũ wa ũguo, ihinda rĩa gũcokia ngatho nĩ wega ũkarĩmenya nĩ rĩrĩkũ, nĩgetha ũkahota gũcokeria Ngai ngatho igũrũ rĩa maũndũ marĩa agwĩkĩte. Mahinda marĩa tũrĩ thĩinĩ wa prison, prison ya maũndũ, ndĩrenda gũthiĩ ona ihenya tondũ gĩthaa nĩ gĩthiĩte. Rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wa prison ya maũndũ, Tũbataraga tu o kũmenyithia Ngai maũndũ maitũ ona mathĩna maitũ, tondũ we nĩwe ũngĩhota gũtũruta kũndũ kũu. Na nĩ kũrĩ rwĩmbo tũinaga, menyithia Jesu, ndiũĩ rwambagĩrĩria hakwaya, menyithia guna nĩ ũthĩnĩkĩte, menyithia Jesu mathĩna maku nĩ na marĩa marĩũka, menyithia Jesu wiki, menyithia Jesu mathĩna maku nĩ mũrata mwĩtĩkie, gũtirĩ mũrata ũngĩtake, menyithia Jesu wiki, maithori-inĩ ma akengeaire, menyithia Jesu mathĩna maku nĩ mũrata mwĩtĩkie, gũtirĩ mũrata ũngĩta, menyithia Jesu wiki. Maũndũ marĩa Ngai atũteithagia nĩgetha tũhote gũkinya harĩ we nĩ gũthoma kiugo gĩake, ũhoro toguo acio maikarĩte nyũmba makĩhoya na makĩigua kiugo gĩake, na ũhoro wa kũheana onaguo ta ũrĩa twĩragwo mũndũ gwĩtwo Cornelius thĩinĩ wa atũmwo 10. Cornelius twĩragwo arĩ mũnene wa thigari 100, ũngĩthoma thĩinĩ wa atũmwo 10. Cornelius nĩ etigĩrĩte Ngai, ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga, na gĩgatwĩra atĩ Cornelius aheanaga, atĩ na Cornelius arĩ mũhoi. Maũndũ mau maiki magĩtũma Ngai aigue Cornelius, agĩtũma mũraika wake athiĩ amwĩre kũheana gwaku ona kũhoya gwaku nĩ kũnginyĩire gĩtĩ-inĩ gĩakwa kĩa ũnene. Mũthenya wa ũmũthĩ we ndiũĩ ũgũkinyia mabataro maku gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene atĩa. Gũthoma kiugo kĩa Ngai, kũhoya Ngai, ona ũhoro ũcio wa kũheana. Rĩmwe nĩ twĩciragia we are giving just in vain. Hĩndĩ ĩrĩa tũrahe Ngai, hĩndĩ ĩrĩa tũraruta mĩhothi itũ, hĩndĩ ĩrĩa tũraheana indo ona cia ũmĩceni, arĩa mekũhota gũthiĩ mathiĩ, we angĩkorwo gũikara nyũmba ũhoe nĩ wega, harĩa Ngai egũkwamũrĩra wĩra ũcio wothe Ngai nĩ aũmenyaga na Ngai nĩ aũtambũraga. Nĩ ũndũ wa ũguo nĩ wega kũnyitĩrĩra hau, nĩ tondũ hau nĩho hagatũma Ngai agũtũmanĩre ũtukũ waku. Ona hau noho hagatũma ona niĩ Ngai andũmanĩre ũtukũ waũ, ũtukũ wakwa. Rekei tũmwĩhoke nĩ tondũ rĩtwa rĩake nĩ rĩrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩ hinya mũingĩ, rĩtwa rĩaku rĩ hinya mũingĩ, rĩtwa rĩaku rĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩ hinya mũingĩ, rĩtwa rĩaku rĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩ hinya mũingĩ, rĩtwa rĩaku rĩ wendo mũingĩ, rĩtwa rĩaku rĩ wendo mũingĩ, rĩtwa rĩaku rĩ wendo rĩtwa rĩaku rĩ wendo rĩtwa rĩaku rĩ wendo mũingĩ rĩtwa rĩaku rĩ wendo rĩtwa rĩaku rĩ wendo rĩtwa rĩaku rĩ wendo mũingĩ. Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ watũhe kamweke nĩgetha warie na ithuĩ kiugo gĩaku kĩmwe kĩrĩa gĩtũragia mũndũ muoyo nĩgetha tũmenye atĩ we ndũrĩ hĩndĩ ũriganĩirwo nĩ ithuĩ. Twathiĩ na mbere kũringaringa mwathani no ũgũtũhingũrĩra ũtũrute korokoro ya maũndũ marĩa matũmĩte kũgĩe na ũtukũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Twakũhoya mũthamaki ũrĩ tha wĩtĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha na wĩtĩkĩre gũtũigua nĩgetha mahinda marĩa ithe witũ wa igũrũ twagwĩta ũgatũhatũra ona ũgatũruta kũrĩa thũ citũ ingĩkorwo itũhatithĩtie o rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rekei tũrũgame nĩgetha tũhoe nĩ ũndũ wa iheo ici. Ti itherũ Jehova mwathani kuma o kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku nĩ ũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ. Tũkwenda gũkũgatha mũno nĩ tondũ nĩ twarĩkia gũikara magũrũ-inĩ maku Ngai na watũruta na kiugo gĩaku. Toguo wahatũrire Petero mwathani kuma mĩnyororo-inĩ na mĩnyamaro ĩrĩa abangĩirwo nĩ mũthamaki ũcio wetagwo Herode, na ũgĩtũma mũraika waku Ngai na ũkĩmũruta mĩnyororo-inĩ ĩyo. O ũguo no taguo mwathani tũgũkũhoya ũthiĩ na mbere gũtũruta mĩnyororo-inĩ mĩingĩ ĩtiganĩte ona cioho nyingĩ iria tũkoretwo, ũthiĩ na mbere gũtwĩka wega. Twahoya kiugo gĩkĩ kĩrogĩa na handũ thĩinĩ witũ na kĩgĩe na kĩmeru nĩgetha mwathani ũthiĩ na mbere gũtwarĩria mũno makĩria. Indo ciothe njega ciumaga moko-inĩ maku na ici mwathani iheanirwo nĩ ndungata ciaku mwathani nĩgetha irute wĩra waku. Ciũkio cirathime nĩgetha ũcitũme wĩra-inĩ waku. Ciumire biacara-inĩ iria mwathani marutaga, mawĩra ma kwandĩkwo, mĩgũnda yao, ona mawĩra-inĩ maingĩ mwathani ũmarathimĩte namo mwathani kũrĩa meyonagĩra ũteithio. Twakũhoya ũromararamĩria mĩhaka yaku Ngai, ũrotuongerera nyingĩ nĩgetha tuonage cia kũrehe thĩinĩ wa wĩra waku, ũrotũingĩhĩria mwathani na ũtũtegere mwathani, na ihoya rĩothe mwathani o ũmwe witũ arũgamĩtie mbere na gĩtĩ gĩaku gĩa tha wĩtĩkĩre gũtũririkana ũtwĩke wega na ũtũtoranĩrie nĩ tondũ wĩ mũrĩithi mwega. Twagũtĩa mũno Ngai, ũthiĩ na mbere gũtwĩka wega na gũtũtungatĩra nĩ ũndũ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Amen. Cimaga mĩgũnda tũkahanda mbeũ, indo ciothe njega ciumaga kwĩ Ngai, nĩ atũtanahakĩra mũcokerie ngatho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ twakinya kinya na mahinda maya nĩ ngwenda kũũria kana Kagarĩ mena mũtumia wake me gũkũ. Rekei tũikare thĩ hanini. Nĩ matwĩtire ũhiki na nĩ twawanĩrĩra rĩa gatatũ, No nĩ tũgũkĩendaga kũmenya kana marĩ kuo. Mr. and Mrs. Kagari mko? Ĩ matirĩ kuo. Nĩ tũĩ atĩ mena kanitha igĩrĩ maratungata tondũ ũhiki wao ũgekĩrwo kũrĩa Gathiga, kũu manjĩrĩirie mĩbango yao na nĩ matwĩtire. Nĩ ũndũ wa ũguo tũtigakĩriganĩrwo nĩ gũthiĩ tũkĩmanyitagĩrĩra na mahoya na kũrĩa kũngĩ mangĩtwĩra tũmateithie. Nao arimũ a Sunday school, asanteni sana, thengiũ mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka exchange program. Mwoka mwathomithia ciana citũ na waitũ mathiĩ kũrĩa kũngĩ megwĩtĩtwo mathomithia, na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ wega nĩ ũndũ wa kũhũthĩra mahinda manyu na gũthiĩra Ngai. Ona ageni aitũ arĩa megũkĩte, asanti sana nĩ ũndũ wa gũka gũtũcerera mũthenya wa ũmũthĩ. Rekei tũhoe na tũrũgame na igũrũ arĩa tũkũhota nĩgetha tũhoe. Nĩ ũhoro mwega yana Jesu nĩ kĩrathimo kĩingĩ na thayũ. Kũhothera mission ndũre ena na ndikonaga mogwati ndũre nake tarage moko-inĩ make. Bwana Yesu asifiwe. Ĩ andũ matũragio nĩ kũririkanio. People's Warden nĩ aradirikania atĩ nĩ tũkũhothagira mission, nĩ hekũigagwo gĩkabũ nĩgetha kĩrĩa wĩnakĩo ũgũteithĩrĩria ũmĩceni ũcio nĩgetha ũgathiĩ na mbere wĩ thĩinĩ waguo, kana ona ũkirwo ndũgakorwo wĩ thĩinĩ wa ũmĩceni ũcio, tũũhothere nĩgetha andũ arĩa magagĩkorwo magĩthiĩ makona kĩndũ mangĩrĩa. Nĩ ũndũ wa ũguo nĩ tũkũmwĩhoya, nĩ tũkũiga gĩkabũ People's Warden, ũige gĩkabũ hau andũ makiuma mahothe, nĩ tũgũtigwo tũgĩcihoera. Githĩ tiguo? Ĩĩ nĩ tũgũcihoera. Ona kĩngĩ haha mũndũ ũgwĩtwo Esther, ĩĩ na ũnengere People's Warden kĩngĩ harĩa. Sorry, nĩ kũmũcokia na thutha. Rekei tũhoe. Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa gũtũhe kamweke nĩgetha tũke gũkũ nyũmba yaku tũigue kiugo gĩaku, tũkũgoce, tũkũhoe. Nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ mau ũtwĩkĩire. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho Ithe witũ wa igũrũ, na tũgũtĩe mũno nĩ kũmenya atĩ kiumia kĩu kĩngĩ ũrarĩ na ithuĩ, na ona gĩkĩ kĩ mbere itũ Mwathani nĩ tũrenda gwĩcommit moko-inĩ maku kĩrĩ kiumia kĩa ũmĩceni. Nĩ twakũhoya Mwathani ũtũteithie twĩharĩrĩrie ũmĩceni ũcio Mwathani, kuma mũthenya wa rũciũ o gũthiĩ mũthenya o mũthenya o nginya mũthenya wa crusade rĩrĩa tũgathiĩ kũrĩa Barangai. Twagũkũhoya Ithe witũ wa igũrũ tũhe roho waku mũtheru nĩgetha atuĩke mũteithia witũ, nĩgetha mahinda marĩa mothe tũgũkorwo tũkiumagara na tũgĩthiĩ ũgatwarana na ithuĩ. Nĩ twakũhoya ona indo iria ingĩ ciothe tũbatarĩtio nĩcio Mwathani, ona ta ici Ithe witũ wa igũrũ cikũhotherwo gĩkabũ mũthenya wa ũmũthĩ, twakũhoya ũcirathime, ũcituranĩre na iria ingĩ Mwathani cia ũmĩceni, ona indo iria twĩrĩirwo nĩ ikũrehwo Ngai Baba witũ, nĩgetha ũhoro ũcio ũtuĩke wa gũkinyanĩra. Na nĩ tũĩ atĩ mũthenya wa rũciũ no tũgagũtĩa ona tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ nĩ gũgakorwo gwĩkĩkĩte maũndũ mega na manene. Twakĩrekereria harĩ we ona tũkĩririkanaga ũhiki wa Kagarĩ na mũtumia wake Ngai. Baba witũ nĩ tũraũneana moko-inĩ maku mahinda maya marathiĩ na mbere makĩrĩkagĩrĩria ũhiki ũcio wa mũthenya wa Sunday. Ithe witũ wa igũrũ, na ũguo nĩ twakũhoya nĩgetha ũgakorwo ũrĩ hamwe nao na maũndũ marĩa mothe marabatara na mareka. Twakũhoya Ithe witũ wa igũrũ nĩ tondũ indo ciothe njega ciumaga kũrĩ we, ũtuĩke wa kũmahe ona mabataro maitũ o mũndũ o mũndũ. Ngai twakũhoya wĩtĩkĩre gũcemania namo, na mũno makĩria ihinda rĩrĩ ciana citũ ihingĩte na igoka mĩciĩ. Ngai Baba witũ nĩ twakũhoya aciari arĩa marakũringaringĩra Mwathani wĩtĩkĩre kũmahingũrĩra ona magĩthiaga na mbere kwĩharĩrĩria, nĩ tondũ nĩ tũĩ rũtha rũrũ ti rũnene. Ciana igĩcoka cukuru Ngai magakorwo monete ũteithio wa ciana icio gũcoka naguo, ona mahinda marĩa marĩ mũciĩ makĩrĩa ona makĩnyua Na magĩkaga maũndũ marĩa mangĩ mwathani twakũhoya ũmagitĩre kuma kũrĩ ũrĩa mũũru nĩ tondũ nĩ tũĩ ũrĩa mũũru nĩ atwĩhĩtagĩra na njĩra nene Ngai. Baba witũ twakũhoya wĩtĩkĩre gũtũigua tũgĩkũhoya. Mahinda maya nĩ tũkũhoya igũrũ rĩa ageni acio megũkĩte o gwata cia Sunday school baba ũratwĩra twagũthiĩra nawe ũgatũthiĩra onao nĩ twakũhoya ithe witũ wa igũrũ kũrĩa marakũrio mathiĩre wĩtĩkĩre kũmathiĩra nĩ twakũhoya twerekereria moko-inĩ maku Ngai tũgĩcoka mĩciĩ itũ baba tũkore ona nĩ kwega gũkĩra ũrĩa tũgũtigĩte kũhana mwathani nĩ tondũ nĩ ũgũthiĩ na mbere ũgĩtwaragĩra ona motukũ marĩa matũkorete Ngai baba witũ nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti waku nĩ ũgũcitua mũthenya nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo ũrĩa rĩwe mwathani witũ nĩ twahoya na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuothe rĩu na hingo ciothe. Amen, amen. Ũhiki atĩ ti wa Sunday nĩ wa Saturday. Saturday kũrĩa Gathiga nĩkuo hiki nĩkuo hiki ũrĩ. God bless you. Thengiũ mũno tũkuma na rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo andũ a mũthamaki inagai mũgĩthiĩ tũtongorio nĩ kwaya. Kwaya tune ĩrĩa ya andũ a mũthamaki. Andũ mathiĩ makĩheanaga iheo cia mission o mũkiumaga ũguo harĩa hena gĩkabu harĩa thutha na haha mbere o kĩrĩa mwathani egũgũteithia Ngai tũheane iheo nĩ ũndũ wa mission o tũkiumaga. Atumia tũtigetĩkĩre gũthiĩ, rekei tũtigwo ndagĩka nini tu.